ni urimi turarima urimi wa waru na hari no ndungi ngwenda ututhereria haha mundu witwo Harrison. Uhoro wa arimi kuigaga mbegu ciao. Ndona gacucu witu twathi nake twagetha waru kana twenja waru ri. Hari waru ina akoragwo agitiga ku mugunda. Agacikuneka wega. Hinde tugatua kuhanda ri. Aciruta goro hau kana cikagethwo ciothe na makonia igathi kaigwo ikumbi ugakora waru ni ciarutire guha murimi riu murita Green Life ri muramu advice ate horo wigie na gukorwo ari na mbegu cia gikiro mbegu itari na mathina maingi retwekaga ri murimi ri waru ni kindu retuga ni regenerative ni ikaraga ikicokagirwo maita maingi muno na thiko ici ri kwina carbon nyingi ciukite cia guthondeka mbegu ya waru nigetha ukona ile twitaga certified seed na ni njiraga arimi atiriri thiko ici turoya urimi ta biashara na giko urimi ni biashara ri kilimo biashara ni wega o invest uria kwagirire kwoguo ri ni kumaanisha gira mbegu yaku haria ukio hande haria he mundu ina mbegu certified ukio hande no me manage wega nigetha ugie mbegu yaku tondu waru no hande maita meri matatu wona wage mbegu yaku nona rita ringi ndukagira ugacoka kugira ringi rita ria kana na hindi ni ugukorwo wanyihanyihia garama Very good. Muthikiriria wa Inooro FM ndagika ici tigarite Kenya be gucokie kuria kwando megwitwo Sifao Mobility. Sifao Mobility marakwariria mahinda maya ma Easter. Turamita Hilux Easter Service Basket kuma ciringi 5,000 wina oil filter drain cork washer wina 7 liters cia 15W40 oil na nigiwa koroge tugatirwo no kaheo motungata ma makanika utekurihio oro nake kuria gwa Sifao Mobility tukwenda gu promote na njira nene muno Hilux Easter Service Basket na nikio ngwenda gukurikania ati uno ndungihota gukorwo ukirugamirira we rehe ngari yaku muthikiriria na hote gukorwo giteithika na njira njega ngari ugurite guku Kenya kana ngari wireheire na tukurikana Sifao Mobility marina motungata maya marahanika guothe bururi-ini. Toll number ndirihagio na kino 0719029016 na 0800723222. Branches ni Nairobi, Kisumu, Mombasa, Eldoret, Nyeri na Nyukie Lodwar. Ona wathie kou ni ukuhota gukorwo gitungatirwo na njira njega muthikiriria wa Inooro FM. Mahinda maya ma mathigũkũ ma Easter wifange wega na Sifao Mobility. Gari yaku wamigurite Kenya kana ni ku import wa importete mirehe guku gwa Sifao Mobility ukorwo kiheo motungata makinyanirie ikiro. Riu ni thaa 2 na thaa 2 itigaritio ro ndagika 20 reke tucokererie na tugicokererie ni guguthomera maria tuhaririirio ni muhia wa maina na ndikitwa mohoro kihanda wega thaa 3 rucini. Ugu karibu sana muthikiriria ero ni kana ni hinda ria kwaria ciegi urimi tuna Harrison wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana tuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inooro shesheni hakuhe nawe. Maya mamwe maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank.
Right, hamwe na mohoro maria turaguthagathagĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ nĩ atĩ Professor Kindiki nĩ agwagwĩte akiuga ndarĩ na thĩna gũcokia ndũgũ na ateti a kĩrĩma arĩa makoretwo makĩmũng'ethera na kũmũkĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ. Aciari gũtetia ikĩro njũru cia mĩako thukuru-inĩ wa mũthingi wa Matindiri kũrĩa mwena wa Njororoko Nyandarua na kĩeha thutha wa mũthuri na mũtumia wake na arĩa nĩ andũ a nyũmba ya mũtigaire Senator Karafa gũkua makiuma mathiko-inĩ make kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu mamũkĩre thutha wa ndagĩka 18 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Otana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank. We are you. Nĩ twacoka mũthikĩrĩria no tutanacoka na Harrison Kareithi tukwamba kũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrora andũ arĩa mena ngari. Andũ aitũ nĩ andũ mendete ga pick-up na ga pick-up karĩa kaingĩ na kaingĩ tũkoragwo nako either nĩ single cab kana nĩ double cab. Double cab nĩ harĩ iria cia kĩrĩu mũndũ aratwarithia ũguo kaigua ĩyo nĩ double cab njega, magũrũ mayo ũrĩa hana. Nĩ ũkwenda gwĩkĩrwo service ya kĩrĩu, Sifao Mobility nĩ marakwarĩria wewe wĩgũrĩire ngari gũkũ Kenya kana wewe wĩreheire kuma nja wa bũrũri na we ũkoragwo na 2-wheel drive kana 4-wheel drive, automatic kana manual, na we ũkoragwo na kana wĩna single cab kana double cab, twĩna Hilux Easter Service Basket kuma ciringi 5,000 ũkagĩa na oil filter, drain cork washer na 7 liter ya 15W40 oil na ũgacekerwo ngari ĩyo mekaniko ũtekũrĩhio oro na ndururu nĩ andũ megwĩtwo Sifao Mobility. Mahinda maya ma mathigũkũ ma Easter tũraria horo wĩgiĩ Hilux Easter Service Basket kuma ciringi 5,000 ũhote gũkorwo wĩkaire wega. Tũcerere branch-inĩ citũ, Nairobi twĩkuo, Gĩthumo twĩkuo, Mombatha twĩkuo, LD twĩkuo, Nyeri twĩkuo na Nyuki oro ũndũ ũmwe na Lodwar. Horo makĩrĩ namba nĩ 0719 029 016, namba nĩ 0800 723 ũhote gũkorwo ũkĩaria nao na magũtungatĩre na njĩra njega. Tũcoke rĩu kũrĩ mũndũ wĩtagwo Harrison na twarĩrie ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi mũkinyanĩru. Tũtwarie ũhoro wĩgiĩ mbembe, mboco, waru, nĩ twarie ũhoro wĩgiĩ bacteria na fungi, nĩ twarie ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo kĩhuhĩrĩire, nĩ twarie ũhoro wĩgiĩ maũndũ maingĩ. Reke twarie ũhoro wĩgiĩ avocado, nĩ kĩmera kĩa makorobia rĩu. Thaa ici nĩ kĩmera kĩa makorobia. Yes. Ona ngwĩciria thoko ya China nĩ hingũre. Na rĩrĩa thoko ĩrĩ kũhingũrwo rĩ, nĩ kũmaanisha nĩ hĩndĩ ya arĩmi mara expect kwanjĩrĩria gũthiĩ kũgetha. Na makorobia, mũmera wa ikorobia rĩ nĩ ũkoragwo na mathĩna kadhaa tondũ no mũmera ta mĩmera ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩ ũkoragwo na tũtambi na nĩ ũkoragwo na mĩrimũ. Yes. Ndingĩanjĩrĩria na mwena wa mĩrimũ rĩ, harĩ mũrimũ ũgiaga arĩmi mũno wĩtagwo cankers, bacteria cankers. Nĩguo ũkoraga ikorobia nĩrĩa mũtĩ wa mũkorobia nĩ wanjia gwatũka ũkanjia kũruta ngamu, ta ngamu. Ona ngwĩciria nĩ wonete rĩngĩ rĩrĩa ũcerete kũrĩa arĩmi arĩa makona makorobia rĩ, mũmera kana mũtĩ wa mũkorobia ũhakĩtwo rangi wa white nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria mũrimũ ũcio wĩtagwo cankers, tondũ naguo nĩ ũninaga makorobia. Twĩta Green Life nĩ tũrĩ na ndawa ĩyo ĩtagwo Cantona. Yes. Mũrĩmi no atukanie na rangi ũcio, nĩ korwo rĩwe water based, athiĩ ahakĩte mũmera wake. Ĩno nĩ gũkorwo hete mũmera wake protection ya kuma mĩaka 3 mĩaka 4 ũtakũgio nĩ bacteria cankers kana ĩyo ĩtagwo stem cankers. Wa kerĩ, mũrĩmi wa ikorobia he gatambi karamũgia mũno thikũ ici getagwo passia mites. Na passia mites nĩ gatambi, not insect. Gatiko ke insect, no ni kagunyũ, no tugetire ni kagunyũ. No ũrĩa gekaga rĩ, kongaga mathangũ. Na konga mathangũ
gakanyua maĩ ma mathangu gakora rĩngĩ mathangu macio matuĩka ma yellow makagĩa tũdoti along the veins veins-inĩ ũgakoraga ena tũdoti tũingĩ tũinini tũirũ na mwena wa nathi na tũdoti tũu rĩ nĩ tũkuoneka nginya mwena wa igũrũ. Arĩmi aingĩ matikoretwo makĩmenya nĩ gatambi no mũthĩ ndĩrenda kũmera nĩ gatambi. Na rĩrĩa ge gatambi ũrĩa twĩta kambuni ya Green Life tũgathondeka ndawa njega mũno ĩtagwo Compostella 330SC na Compostella nĩ ndawa systemic. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ nĩ kũhota kũrũa na gatambi kau na ĩhote gũkanina. Ũguo mũrĩmi ũrĩa agĩrĩire gwĩka nĩ rĩrĩa thia mũgũnda wake one mathangũ nĩ manjia gũitĩka ambĩrĩrie kwamba kuoya ithangũ arore na thĩ kana hena tũdoti tũirũ kana mwena wa igũrũ. Angĩkorwo hena tũdoti tũu tũthondeketwo hakuhĩ na veins, mũrĩmi agĩrĩire athiĩ nduka-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nake etie ndawa ĩtagwo Compostella na ĩngĩ ĩtagwo Integra. Oke atukanie ahũre. Integra gũteithĩrĩria ndawa ĩyo ĩnyitĩrĩre na spread, nayo Compostella ĩkũruta wĩra wa kũnina gatambi kau. Nĩ ũndũ wa rĩrĩa tondũ makorobia no wamenya tũkĩgethaga itunda na itunda nĩ wega rĩko rĩna rangi mũthaka na rĩko ona ngwĩciria tondũ Jeff kwanyu gũtirĩ kahũa kwanyu nĩ Nyandarua gwitũ nĩ Kiambu nĩ kũrĩ kahũa. Kahũa rĩrĩa mwatwara kahũa factory akorwo nĩ wagĩtwaraga factory wathiaga ũgakora kũrĩ karĩa keru wega karaigwo kando, kũrĩ karĩa gatarĩ keru biũ kahana yellow karaigwo kando. Ũguo na makorobia, thoko ya makorobia ĩkoragwo ĩrĩ ũguo. O rĩ ikorobia rĩrĩ ithaka rĩtarĩ ihutie noguo rĩna thoko njega. Mũrĩmi angĩenda ikorobia rĩake rĩthaka rĩrĩkorwo na rangi ũcio mũthaka na rĩkorwo rĩrĩ ithaka nginya taste, nĩagĩrĩire theforia ĩtagwo Gold Chance Flower and Fruit. Gold Chance Flower and Fruit. Na Gold Chance no ĩhũrwo kuma makorobia, mboco, no ĩhũrwo nyanya, guti mũmera ũtangĩhũra Gold Chance Flower and Fruit tondũ nĩwenda itunda rĩu rĩkorwo rĩkĩ rĩrĩega. Yes. Bas rĩu no ndawa kũhuhĩrĩria tũkũhuhĩrĩria na ĩhuhagĩrĩrio ha. Thikũ ici rĩ makorobia ma thikũ ici tita marĩa twakorwo namo tene ti marĩa maraihaga magakorwo me maraihu mũno. Thikũ ici makorobia nĩ makuhĩ tondũ nĩ ũrenda ũgakora gũkinyĩra harĩa tondũ makorobia ma export matituagwo makĩhuhithagio ũrĩa twatuaga tene. Rĩu kũhuhĩrĩria ũkũhuhĩrĩria mathangũ-inĩ o kawaida ũrĩa tũhuhagĩra mĩmera ĩno ĩngĩ. Very good. Namba nacio na ndawa kari mũndũ arenda kwamba obotohe namba nĩgetha njoke ngũrie ciũria ici cia namba yakwa nĩ 0797 090 396 kana 0700 129 525. Haya bothikĩrĩria kĩũria kĩa mbere tũrĩrie mũtaramu ũcio mboco wauga tũhuhĩre ciĩna mathangũ merĩ kana tũhuhĩre ciĩna mathangũ maigana. Number 1. Number 2, uria mugeni ucio waku kana mena dawa ya kunina ngothe. Haya. Number 3, muthuri ucio uraria tamwire atwire crop rotation yagĩrĩire gwĩkwo after how long? Nyanjĩrĩrie na kiu kia mwisho. Crop rotation wagĩrĩire gwĩka every season. Season ino wahanda bebe, season ino ĩngĩ ũkahanda mboco o ũguo. Kĩrĩa ũtagĩrĩire gwĩka harĩ classification ya mĩmera rĩ ndwagĩrĩire kũhanda mũmera wa nyeki ta bebe kana nyeki mwaka ũyũ kana mũhĩa kana kĩmera gĩkĩ kĩngĩ ũhande rĩngĩ no thara kana kĩ. Wagĩrĩire kũhanda gũcicenjania kũringana na ũrĩa irathiĩ. Wagĩrĩire kũrora heavy feeders ũgacoka ũhandĩte kĩ ici ingĩ. Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ ndawa ya ngothe nĩ tũkoragwo nayo ĩtagwo Catapult 480 SL na Catapult ĩhũragwo mũgũnda rĩrĩa ũraharĩria hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na kĩndũ tondũ ĩkoragwo ĩrĩ non-selective, ndĩthutũkanagia ĩyo kũnina kila kĩndũ. So rĩrĩa angĩkorwo mũgũnda waku wĩna ngothe thangari hĩndĩ ĩyo no ũgĩre ndawa ĩyo ĩtagwo Catapult. He kĩũria kĩngĩ oria ũhoro wa mboco. Ni mathangũ maigana. Mboco kuma ya mera nginya tuge ina mathangũ mana matano. Hĩndĩ ĩyo no ũhũre ndawa ĩyo ĩtagwo Bentagran ũnine ria ũtigie mboco. Very good. Muthikĩrĩria kĩũria gĩaku nĩ kĩega nĩ gĩa bata. Harĩ ingĩ ndona haha ndiramenya harĩa yathiĩ. Ndĩrenda gũthomera haha.
ira mwethi waku ashare namba na kuria dawa ino ingioneka twi Githunguri muthia Githunguri Githunguri dawa icio ciekuo yes ni akuona duka-ini ciria ciothe cie Githunguri gutiri handu atakuona dawa icio cia Green Life. Wauliza wanaendanga Farmers Forum siku gani? Ithue o muthenya nginya thaa ici ndi haha studio kuri andu marathie kuona arimi uguo gutiri muthenya ithu tutathia kuona arimi tigo muthenya wa kiumia ria tuthia gucokeria Ngai ngatho. Very good. Muthikiriria ungerauga Jeff mwire acokire horo wigie avocado hari murimu ucio wa gwita Cankas. Mwire tarari horo wa Cankas. Bacterial Cankas kana stem canker nyitaga murimu wa avocado na gwiciria ona arimi ingi ni mawonete na muno ukora ukaga riria kwina ugunyu tari uguo riu kwina mbura wakora gikoni kia muti ni kianjia gwatuka na gikanjia kuruta ngamu na riria kianjia kuruta ngamu ri hau hanjagia kuora tondu niho banga yonaga ha kuingirira riu twita Green Life tugathondeka dawa itagwo Cantona 230 EC iyo niyo tugatiriri murimi riria mahakaga rangi ucio wa white mahakaga muti-ini ri no atukanie rangi ucio na dawa iyo itagwo Cantona tondu ukoragwo ri water based ahake muti wake au kwagiriria murimu ucio na akwathondekete muti wake. Very good. Mboco nacio tuga ni nyitagwo ni mirimu. Mboco nyitagwo ni murimu ungi uriko? Mboco ni nyitagwo ni mboco ni mirimu mingi ni nyitagwo bado ni mirimu ya heho na bado ni nyitagwo ni mirimu ya bacteria. Na hari mirimu ya heho mboco no tuhure dawa itagwo Absolute Star. Tondu he murimu ukoragwo ri common muno itagwo bean rust. Common bean rust na nirio thia mboco ni wakoraga ina tunyamu tunini twa brown hana gitiri ona no utue ni tiri mundu arokire utuko araitiriria. Iyo ucio ni murimu na tugienda kunina murimu ucio no tuhure dawa itagwo Absolute Star. No hari murimu ungi ukoraga mboco ni anjia riria aruta kamuciri ikagia na kadot kanini kairu gacoka gagatuika soft na gatuika soft mboco no kugwegwaga. Iyo ni murimu wa bacteria na murimu ucio ri no tuunine na dawa no tugiriririe na dawa itagwo Cantona. So Cantona murimi wa kafici murimi wa mboco murimi wa makorofia iyo ni dawa tagirire gukorwo nayo. Ona hari arimi angi muno especially mwena wa Kinangofu makoretwo magithumburwo ni kindu ni club root ni kafici ri mirine ya ugakoraga ihana tari na nodules ni mitungu ungihura Cantona ni igiragiriria murimu ucio with around 70%. Very good. Aya ari munduroria Jeff hede wirigite gutwira ati ni makoragwo mena dawa cia other horticultural crops mwira huti na jirani ni muno. Dawa ni nyingi cia mimere yothe twita horticultural. Ni tuli dawa cia karati hari ya kurimira karati itagwo Hotline ndamenya arimi aria marimaga mau ni mamioi mau ni ndoi Mau Narok. Gwene mumera witagwo guo dikwene mau summit kana Mau Narok. Mau Narok nikuo karati iria nyingi muno tuli ya Kenya ciumaga. Itiumaga Nyandarua? Aca. Ima Mau Narok. Ala. Kuri na arimi aria marimaga gitunguru ni tukona dawa njega muno ya kurimira itagwo Commander. Ni kuri na arimi aria marimaga miciri acio ni twari horo wao tondu miciri na mboco ni family imwe no mahurimire na Bentagram Top. Ni tuli na dawa ginya cia mahua kuringanaga riu na murimi angioya na mbeo yakwa iyo twandaheana ahurire thimu no tuhote kwaraniria nake na tuhote ginya gubangana nake. Very good. Twacokia ngatho muno. Riu ndungigithio uguo tatwirite kuratuika horo wigie Kenya wakinya ni maundu megie food security. Ithu tutikoragwo tuikarite wega andu maregire kurima piu ni gicunji kinini muno kia andu mararima tariu gwitu Kiambu andu ni anini muno marimaga andu twabutwo ni nyumba ngani cio cina mbeca. Kiambu kwa nyumba na Jeff tondu ni ngeikarita Kiambu onani reke njuge nyumba ni twakire muno twakuririe nyumba muno kinya kuria twarimaga kahua thiku ici ri no nyumba irikuo tondu gatakira mbia riu ri aikorwo kuheo tuga for example ekemwe ungigetha kahua kaigana atia? Bwana Jeff reke ngikwire
ugika mathabu ma ike mwe ni gukorwo he handu gukorwo urite mundu ekaga ithabu ria gitina kimwe. Okay, ndienda riri ndienda tuike ma gitina kimwe ndienda tuike ma ikeo imwe ike mwe ri igukuhe tabia cigana kilo cigana ke twari horo wa kilo ike mwe bwana Jeffrey ina itina cigana cia kahua. Okay, tondu nikio waigua ngikwira atiri ungienda kurima undu ukurima kilimo biashara wikaga na the smallest unit akoni kahua ri wike na gitina kimwe. Gitina giki kimwe ri nituge mwako mweri nigikuhe kilo 50 ugawe na itina magana matatu. Okay, kilo imwe tha ici ri iragurwo na dola ina goro unuona bwana Jeff kiri mafine ma besha gatuhura mathabu ike imwe ya mugunda ri ira njirigite guthie githomo gya thomithanagio ni mwarimu mucweri atwirire ukuhanda itina 5,000 itina 5,000 itina magana matano nginya 1,000. Haya ike imwe ri kana gitina kana kimwe guo ri gitina kimwe gya kahware gigukuhe kilo cigana? Ni ndirenda twike na the minimum kilo 50 uone ni dry ni dry uone iso ni 50,000 hiyo ni 50,000 kilo nale hona ki hiyo ni 50 tons nituge kilo imwe ri andu akirinyaga ri mararihitwo na ciringi 100 ria kuri marahirwo na ciringi 100 ria 20 ona reke tuge na ciringi 100 ria 10 times 110 tajuru bwana Jeff ithu ni thafuriega tajuru muno tondu riri ni milioni 5 na kindu kuhura mathabu ma contract ni ngikwira atiriri ona arimi aria marimaga kabici aria marimaga hoho riria wate gitina kimwe uguo umenye ni unit imwe yaku ya production wate na riria wate unit ya production menye wajia kuingira mathabu make mahathara. So mathabu ni maria murimi ekaga he kindu gitagwo economics no nginya wike economics ya that one unit nigetha uhote ku maximize na that one unit nigetha uhote kugikuria rise profit. tuhe namba yaku twire kuria mukoragwo twire muceragira arimi ni twarikia riu bwana Karithi? Ni namba yakwa ni 0797 090 396 tukoragwo Mombasa Road citu niho ire haria wahituka Mlolongo build warehouses ciitagwo Avi 55 complex kwa wabici citu ire na arimi tumaceragira kuma muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa Saturday na ungituhurira thimu kana uhurire thimu yo ndakuheri ndikwaga guguteithia bata ni ndukahurire mathaa ma kuma thaa 4 cia utuku no kuma kiroko rucini nginya thaa 4 cia utuku ni ndi available ni ukunyita na thimu. Very good, twacokia ngatho muno na ni ndacokia ngatho muno thank you tondu wa gutucera na mugie na Easter njega ona yoge na Easter njega wacoka kuria kwa Green Life ugeithia andu acio othe ningumageithia muno no kimere turi o guku asante iheo cianyu ni ciakinyire asante iheo ni ciakinyire ndareheirwo ni etagwo Lilian thank you very much asante sana. Harrison newe tuma nake muthikiriria tukiaria ciegi urimi wa bebe urimi wa mboco urimi wa waru urimi wa avocado nyone nyi mukorwo mugikuria tiga mboga na matunda kwina gitunguru kwina karati kwina indo icio ingi ciothe ni waigua wona waguthuka kuria kwa andu megwitwo Green Life ni megukurumbuiria maundu maku ni thethe cia rucine riu twacokere ni guka tuguka turikiririe na njira njega mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Profesa Kindiki kuonekana kiguagoa akiuga ndari na thina gucokia ndugu na ateti a kirima aria makoretwo makimung'ethera na kumuruta mahitia king'ang'a-ini
Aciari nĩ matetetie ikĩro njũru cia mĩako ya thukuru wa mũthingi wa Matindiri ũrĩa ũrĩ kũrĩa mwena wa Njororoko Nyandarua na kĩeha thutha wa mũthuri na mũtumia wake arĩa nĩ a bamĩrĩ ya mũtigaire Seneta Karaba gũkua makiuma mathiko-inĩ make kũrĩa mwena wa Kirinyaga. IEBC tutafanya kazi yetu kwa uadilifu, kwa uaminifu na tuhakikisha ya kwamba hakutakuwa na mistakes kama ya last time. Kama si wanasiasa, IEBC ni ya nini? Tuhe irota andu itu tondu ninyu mwatuheire kura. Tutingiruma munene wa bururi rucio tugitwitie maendeleo tuone na mbembe kuria rugongo ikoragwo ni muthandurano. Ndamuthaitha na gitio kingi muno tondu inyuĩ nĩ mwacangĩirie kĩpindi kĩnene muno ya gũtwara andũ aitũ njĩra ĩtagĩrĩire. No na ithuĩ tũtigakĩriganĩrwo maũndũ marĩa tũgereire tondu maũndũ marĩa tũgereire mĩaka ĩyo ĩtatũ ti maũndũ mahũthũ. Mekumĩte mathiko-inĩ ma Mr. Karaba ũmwe nĩ my brother na mũtumia wake mũthuri na mũtumia wake. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wa kĩeha. Kũrĩ na ihoru inene itũũra-inĩ rĩa Mũrindũko thutha wa andũ erĩ a bamĩrĩ ya seneta wa mbere wa Kirinyaga mũtigaire Daniel Karaba gũkua makiuma mathiko-inĩ make. Erĩ acio nĩ mũthuri na mũtumia wake na maratũngirwo nĩ mũtino ũcio hwa itũũra-inĩ rĩa Difathers barabara-inĩ ya kuma kũrĩa mwena wa Mwea gũthiĩ Embu. Ndũmĩrĩri ya borithi ugĩte erĩ acio marakuanĩte na nduthi makĩinũka kwao mwena wa Mũrindũko hĩndĩ ĩrĩa maragũthirwo nĩ ngari ya mũndũ kĩũmbe na marorwo nĩ mĩoyo yao hau. Johnson Mũrĩithi agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Niki bana kigiriko kinene makira kirakorwo gikaiguika thĩinĩ wa itũra rĩa Difathers barabara-inĩ ĩno ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu rĩrĩa mũthuri ũmwe aratwarithĩtie vikiviki na mũtumia wake marakorwo makĩringwo nĩ ngari ĩrumĩte mwena wa Meru ĩthiĩte mwena wa Nairobi na gũcoka gũkua bau. Nĩ ngari yumĩte ya Embu na vikiviki yumĩte ya Difathers. Rĩu vikiviki yĩ mwena wayo ngari nayo ya overtake ĩkũvatĩkaga turera. Kũringana na mbũtũ ya borithi ngari ĩno ĩrumĩte mwena wa Meru ĩrĩ na andũ atano mwena ciana igĩrĩ yumĩte mathiko ĩthiĩte mwena wa Nairobi nake mwene vikiviki na mũtumia wake marumĩte mathiko ma seneta wa mbere wa kaunti ya Kirinyaga. Barabara ĩno ĩtuĩkĩte gĩthĩnjĩro kĩa andũ kwanja mũno andũ a nduthi acio tũtiratambũrwo mũno tondũ rĩu mũndũ ũcio egũkĩte njĩra yake umĩte mathiko ma gwa Karaba ainũkĩte gwake nĩ Mũrindũko no rĩu nĩ kũbatĩka turera yuma haha ũguo ngari ya mũringa na thirutere na ndevo turamenya kũrĩa arĩ rĩu wakora mũtumia tetwo harĩa mũkĩrori ngari nĩ kũbatĩka turera na tondũ handũ handũ hega kũbatĩkĩra ũguo ndereba wa ngari auma na speed ciake nigetha akorwo ni arikia turera no akora mundu wa pikipiki mwena wake hau niho amuringira na mukwanza mundu ucio uma na mundu na mutumia wake. Thutha wa mutino uyu gukorwo ukionekana andu a nyumba ya tigire ni marakorwo magikinyia thiini wa itura riri ria Difathers magitongorio ni David Mwai na Martin Mwaura na riria maraukire ni marakorwo makiona ni muru wa nyina uria rumite mathiko ma seneta wa mbere wa kaunti ya Kirinyaga Daniel Karaba aria ni andu a nyumba yake maumite mwena wa Kirinyaga ya gatagati mathiite kwa mucii mwena wa Mũrindũko. Kama rĩtwa nĩ Martin Mwaura kwa Karaba nĩ my father mekumĩte mathiko-inĩ ma Mr. Karaba rĩu niĩ ndateng'era nyuma ya Mwea niĩ ndahanyũka na ihenya ona ndoka na nduthi nginyagia ndagĩka ĩno ona ndiramenya ũrĩa ndakinyangagia haha mũthuri na mũtumia wake. Thiria barabara ĩno ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu na makĩria mwena wa Pia gũthiĩ nginyagia mwena wa Samson Kona no mathiĩte na mbere na gũcaka ya kũrũmĩrĩra mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana gũkĩrĩkanagwo atĩ mũthenya wa Jumaa mũrutwo ũmwe wa cukuru wa Kĩaũmbũ-inĩ akorirwo akĩringwo nĩ ngari na agĩcoka gũkua bau. Barabara ĩno nĩ ĩtuĩkĩte handũ hatarĩ hega mũno kwanza kuma ha Difathers ũguo ikũrũka nginya kũrĩkia harĩa ha Kariba ũgĩcoka ũtuĩrie harĩa Pia nĩ haringĩirwo kana kangĩ karaumĩte thukuru. Tũngĩenda gwĩkĩrĩrwo mbabu kuma babu kuthia ba JB bakorwo na mbabu ta ithatũ ũguo. Riboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Difathers barabara-inĩ ĩno ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho Johnson Mũrĩithi. Itanya rĩa kũiguithania mũingĩ na atongoria kuma kĩrĩma-inĩ nĩ rĩonanĩtie kũgĩa na mweneni
thutha wa aria maratũire matonanaga ruheni riu gukenganiria ithithi munini wa president Professor Abraham Kithure Kindiki niwe matuko-ine maica ikuhi waniriire ati ndari na thina agucokia ndugu na kurutithania wira na aria mamung'ethagira na kumuruta mahitia king'ang'a-ini. Maya marahanika riri nake mutongoria wa kana wa bururi Mugathe Uhuru wa Kenyatta akinyiriirie bata wa atongoria gukorwo mari muhari-ini wa mbere kurimira urumwe. Ni Sam Njuguna uri na uhoro uyu. Muthamaki witu kuma riria wathire ni kwanyitanire andu aku ni tuonire uru to hindi wa ruiru naona ningauga utire burete kagatia. Thutha wa merirwa maingi megie njatukano ya urumwe wa gitaro gia gatagati ka bururi, urumwe wa gitaro giki ni wonanitie dalili cia kwambiriria kwihanda matuko-ini maroka. President Muhuru Kuwera Uhuru Muigai wa Kenyatta akiaria muthe wa ira ari kaunti-ini ya Kirinyaga arateterithirie bata wa atongoria gitaro-ini giki hamwe na muingi kunyitana na guthie mari kiongo kimwe, akiuga na thengia ya motaro make gukorwo makararirio ithurano-ini hituku riu kuri na mweke ungi wa guthondeka maundu haha akionekana gukinyiriria wa mucoka niguo uninaga mundu. nie ndire no teti nie gutire gite ndiracaria oria mugathura ri nigakorwo hari icaweri nie no utire na thina nie niguo no mwahetia ni horo wanyu. Miario yake igie urumwe iroka riri nake munini wa president Professor Kithure Kindiki onekanite gukorwo atindikiriirio keheri-ini kiumia-ini kiu hindi icera riake kaunti-ini cia Meru na Tharaka Nithi, akionania dalili cia kuhorohia uthu wake na ng'etheri yake kuma gitaro-ini giki. Kwa hivyo sina problem na viongozi, hata wale wananitukana mimi nimewasamehe. I have forgiven them unconditionally. Kindiki na uria giturwa giake gikoretwo gikimererio matacararuku ni atongoria kuma thirikari-ini nyandanduku, akionania dalili cia gwitikira maumirira oro mothe. I will work so hard for the people of Embu, for the people of Kenya, kwa sababu mambo ya dunia, mambo ya ofisi, mambo ya uongozi ni mambo temporary, ni mambo ya muda. Wakati utafika hata sisi tutaondoka. So I don't want to waste my time. Kiama kia ODM gikoretwo gikinyiriirie no nginyagia gigathukirwo giturwa kiu kugikinyaniria ni makanyita mbaru President William Ruto. What we are negotiating about is the presidency. Hapo tuko hapo na President William Samoei Ruto. Kwengine huku tutafinyana. Riu gia gwetererwo ni mwigariurire wa uteti makiria thiini wa gitaro gia Kirima-ini kugikinyaniria urumwe wa atongoria acio hamwe na muingi ni ukwihanda mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka ukite. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Ni ngatho Sami. Na watongoria makanitha ni mahinyiriirio maiyukie mataro ma mutongoria wa kana Uhuru wa Kenyatta uria moritie matika na hitithie ng'ondu ciao ringi. Uhuru arutite kanitha mahitia kiuga ni wacangiire hanene kwerekeria a Kenya na muno muingi wa Kirima-ini njira ya muro ya guthura thirikari ino irikuo ya gatano, na kuria mwena wa moro aikarie mwe moroiga muingi ndwagiriire kuriganirwo ni haria makinyitio ni thirikari ya Kenya Kwanza. Joel Kimani wa Njuguna akiingira na uhoro uyu. President Muhuru Kuwera Uhuru Kenyatta maracemanirie na uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua igongona-ini ria mathiko ma uria wari senator wa Kirinyaga Daniel Karafa. Ona thengia wa atongoria ya kwaga kuonekana mari hamwe muingi-ini kwa ihinda iraya maronekire gukenanira na kwaria na murugamo umwe wa kuthikiriria muingi. Ona nie ndacokire gwitu icaweri na nie no ndirathikiriria ground. Muthamaki witu kuma riria wathire ni kwanyitanire andu aku ni tuonire uru to hindi wa ruiru naona ningauga utire burete kagatia. Ni hindi ya igongona riri Uhuru arathingatire atongoria a kanitha gwithema kwingirania na uteti niguo gwithema kuhitithia muingi. Ndamuthaitha na gitio kingi muno tondu inyuĩ ni mwacangiirie kipindi kinene muno ya gutwara andu aitu njira itagiri niguo ndiuĩ ni gitumi iriku mwari nacio ni cianyu no ndamuhoya tigai gute credit giki o mundu arute wira wa
mutigoke gutuhingica ringi ndaguthaitha na gitio kinene muno mureke andu marute wira wao kuringana na kihoto kia mathina maria menao guku mutikamate ringi. Uge wa Uhuru ukinyitwo mbaru ni ya Kenya. Uyu ni Kirwa Wathika kuma Moro turaritagwo tayari no na ithuĩ tutigakĩriganĩrwo maũndũ marĩa tugereire tondu maũndũ marĩa tugereire mĩaka ĩyo ĩtatũ ti maũndũ mahũthũ koguo nĩ ngũhoya mũndũ wothe ndakariganĩrwo harĩa tumĩte na harĩa turenda kũrora. Riu a Kenya marorete kuona kana ndugu ya Uhuru na Rigathi nĩ kũmata makĩria mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte wa 2027 handũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Toigire ndũnyũ-inĩ rĩu na onjoria rĩa ibanda ciao iramemendirwo thoko-inĩ ĩrĩ ngumo ya Gĩkomba ĩrĩa nĩyo nene mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro nĩ matarĩirie moritũ marĩa maragerera ma kũrutĩra wĩra riũa-inĩ. Arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ makĩria arĩa marendagia iratũ moigĩte kũrĩa marathamĩirio ka mũkũnji gũtirĩ nginyagia cioro ona kana gwa kwĩgitia mbura. Ĩndĩ nake mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ateteirie mũmũri ũcio akiuga thirikari yake yamũrĩte mũigana wa ciringi bilioni 5 iria ikũhũthĩka gwaka thoko ĩyo ĩgĩkinyia ngoroba 7. Nĩ Njathani Kamau ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Onjoria thoko-inĩ ya Gĩkomba rĩa ibanda ciao iraringirwo nĩ thirikari nĩgetha kũhe mweke ũtheri wa rũĩ rwa Nairobi mita 50 na waki wa thoko ya ngoroba 4 mita 20 rũtare-inĩ rwa rũĩ rũu nĩ matetete. Amwe arĩa marathamĩirio mũkĩra-inĩ wa rũĩ kuma kũrĩa maramomoreirwo maugĩte marenderia kũndũ ũtarĩ na mwĩgitio wa mbura kana riũa. Tũrĩ athũku nona sura yakwa ngode mũthaka no riũa rĩtũcinĩte tũrainũka tũgĩturagwo nĩ mĩtwe. Nona riũa rĩu gũkũ nĩ riũa-inĩ tũrĩ ici iratũ irambũka kwambũka tũtiĩkĩrĩirwo shade. Nĩ macokete makauga ona motungata ma ũtheru na mabataro mao matiroretwo gũkũ angĩ makĩrega gũthama. Hapa sisi hatutoki, hapa ndio mahali tunafanyia kazi, hapa ndio tunalelea watoto. Hii Kikomba 90% ya watu wanafanya kazi hapa ni wamama na 80% ya wamama hawana wazee. Serikali inataka hao wamama wapeleke watoto wapi? Nĩ macokete magekĩrĩra nganja mũbango wa thirikari kũmakĩra thoko ya ngoroba 7 ĩrĩa President William Ruto amereire. Awamu ya kwanza linear market yenye itabeba wafanyabiashara karibu 5,000 nimeweka pale milioni 800. Nimeweka tena bilioni 3 ingine, alafu nitawajengea sasa soko ya shilingi bilioni 5 hapo Kigomba. Tutajenga soko ya gorofa 7 pale kae chonjo. Kwani nyinyi mnafikiri Singapore imekaa namna gani? Twakire thoko matwakagire ya 70 fro no rithie kwambata yuro kugura kiratu. Sure. Kondi yako thina yako iguru ri that's a bit better. Gũkũ maya makĩhenĩka maragita ma thirikari nĩ macokereirie kũmomora nyũmba nginya cia ngoroba iria ci hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi matũra-inĩ ma Blue Estate, Jericho, Jerusalem mwena wa Makandara gũkũ Nairobi. Nĩ rĩtũrehete wagagu kũrĩ aikari ene nyũmba gũkũ makiuga mũmori ũyũ ũrakinyanĩrio na njĩra ya kĩmenyano ũgĩthutũkania thamaki nene na nini. Karia nyuma yetu kuna nyumba iko hapa, iko 5 mita, iko 5 mita kutoka kwa mto. Sasa kuna ile kipendeleo. Mimi hata ninaona kama hii serikali inagonga maskini. Tunaomba wajue mahali watatuweka kama wenye manyumba, na tuna haki. Hii ni Kenya, tuna haki ya kuishi. Gerifuatara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Njathani Kamau. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Aciari nĩ matetetio gwati ũrĩa ũkũrĩire ciana ciao maitho kumana na mĩako mĩũru thukuru-inĩ wa mũthingi wa Matindiri kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njororoko Nyandarua. Thukuru ũcio nĩ ũmwe wa marĩa makirwo mĩaka ya tene kuona arutwo mbere mandĩkithirio mĩaka 60 mĩthiru, na rĩu aciari hamwe na arũgamĩrĩri thukuru ũcio maugĩte ona cioro irĩ ũgwati-inĩ wa kũmomokera ciana hĩndĩ ĩno mbura ĩkĩrĩtie. Nĩ Simon Igure ũratũithĩranĩria ũhoro ũyũ, riboti yake ĩgĩtũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Makĩaria na andũ cia mohoro thukuru-inĩ ũcio aciari acio maugĩte nĩ manyitĩtwo nĩ kĩmako kuona cioro cia
thukuru ucio nĩ njihũru, imwe cikĩrĩ na mĩrango nacio icio cia irathi nyingĩ nĩ ndũkie na ingĩ cikoragwo ũndũ ũrĩa ũhotometie ikĩro cia gĩthomo. Nginya irathi ciambũkĩte no uge nĩkuo, ona tũtikuga atĩ kantigwo ng'ombe ikomaga, kwĩna komwe maigĩte makaiga mbũri, nĩkuo mbũri ikomaga, ciana cikaraga ũguo, mwana nĩokire mũtheru no akĩinũka ahana kamũragia ngarigwo kana mwana auma mũgũnda. Aciari maugĩte aingĩ ao mathomeire thukuru-inĩ ũcio na no kuo marathomithĩria ciana ciao, no rĩu nĩ cukuru wĩna gĩcambo kĩnene, rĩu makĩenda atongoria arĩa athure o hamwe na ministry ya gĩthomo kũgacĩrithia mĩako thukuru-inĩ ũcio. Thutha wa kũingĩra irathi ndakora ihana ndoro, ndakora kũrĩithagĩrio mbũri, kũhetwo mbũri irathi, kwĩ mahuti me kĩrathi ndiũĩ nĩ mahuti ma andũ mahana ma mboco, ũhoro ũcio wandigithia. Istoshe cioro citũ nĩ njihũru, nĩ twĩtanĩte rĩngĩ na tũkerwo tũhorere tondũ nĩ kuru maĩ maragera igũrũ wa cioro. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ũcio Joseph Kamau augĩte nĩ makoretwo magĩkaĩra thirikari na makĩria mũmbunge wao Mwangi wa Mũcera kũgerera kĩgĩna kĩa NGCDF nĩguo mathondekerwo irathi, no matigana kuona ũgwati kũrĩ arutwo. Nĩwe ciarĩte cukuru ciothe ciĩ thĩinĩ wa area ĩno ya sub county ya Gathanjĩ na imwe ciĩ thĩinĩ wa sub county ya Mĩrangi-inĩ, na nĩguo cukuru ũrĩa mũkũrũ mũno na nĩguo cukuru ũrĩa ũtiganĩirio mũno. Nĩ tũgũcereire irathi na aciari, tuona irathi nĩ nyenjeku nginya kũndũ ciana ingĩ hitha ciĩhithĩre mwarimũ na ndacione. Wa kerĩ cukuru harĩa ĩrĩ nĩ cement, koguo ciana citũ itirĩ na arimũ, ona kaba tũkĩinũkĩte nacio tũkahure ũti na tũkahande mbembe to mahinda nĩ makinyu. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Bure. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wegwatĩra Star Soft Water Lily Sensations 0 ũmũthĩ na ciringi 20 tu, nguo ciaku cikareire njororo theru na ciĩna mũtararĩko mwega tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga ta wendo wa mũciari. Amigard nĩyo mũgitĩri njorua waku kumana na kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm, na rĩu nĩrĩkĩtie gũcokereria thoko-inĩ. Amigard nĩ ndawa ĩhĩtũkĩtio nĩ thirikari kũraga Fall Armyworm na nĩ ĩrahũthĩrwo nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigard Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Amigard kuma Farmfix Africa. Tugire ũmũthĩ nĩ Thursday, Holy Thursday, na reke twambe tũigue ici nĩgetha tũmenye atĩ nĩ ciakinya, mahinda nĩ makinya.
ukaitũkue mũtharaba, Yesu akuire mũtharaba. Kwarĩ rũgano, Yesu akĩnyitwo, kwarĩ rũgano, Yesu akĩnyitwo, kwarĩ rũgano, ukaitũkue mũtharaba, Yesu akuire mũtharaba. Kwarĩ rũgano, agĩcirithio, kwarĩ rũgano, agĩcirithio, kwarĩ rũgano, ukaitũkue mũtharaba, Yesu akuire mũtharaba. Kwarĩ rũgano, agĩkĩrwo thũmbĩ, kwarĩ rũgano, agĩkĩrwo thũmbĩ, kwarĩ rũgano, ukaitũkue mũtharaba, Yesu akuire mũtharaba. Kwarĩ rũgano, akĩhũrwo iboko, kwarĩ rũgano, akĩhũrwo iboko, kwarĩ rũgano, ukaitũkue mũtharaba, Yesu akuire mũtharaba. Kwarĩ rũgano, agĩtuĩrwo akue, kwarĩ rũgano, agĩtuĩrwo akue, kwarĩ rũgano, ukaitũkue mũtharaba, Yesu akuire mũtharaba. Kwarĩ rũgano, agĩkuua mũtĩ, kwarĩ rũgano, agĩkuua mũtĩ, kwarĩ rũgano, ukaitũkue mũtharaba, Yesu akuire mũtharaba. Kwarĩ rũgano, akĩgwa matatũ, kwarĩ rũgano, akĩgwa matatũ, kwarĩ rũgano, ukaitũkue mũtharaba, Yesu akuire mũtharaba. Kwarĩ rũgano, akĩgirio njoya, kwarĩ rũgano, akĩgirio njoya, kwarĩ rũgano, ukaitũkue mũtharaba, Yesu akuire mũtharaba. Kwarĩ rũgano, akĩambwo mũtĩ-inĩ, kwarĩ rũgano, akĩambwo mũtĩ-inĩ, kwarĩ rũgano, ukaitũkue mũtharaba, Yesu akuire mũtharaba. Kwarĩ rũgano, Yesu anyota, kwarĩ rũgano, Yesu anyota, kwarĩ rũgano, ukaitũkue mũtharaba, Yesu akuire mũtharaba. Kwarĩ rũgano, agĩkundio thiki, kwarĩ rũgano, agĩkundio thiki, kwarĩ rũgano, ukaitũkue mũtharaba, Yesu akuire mũtharaba. Kwarĩ rũgano, gũkĩgĩa nduma, kwarĩ rũgano, gũkĩgĩa nduma, kwarĩ rũgano, ukaitũkue mũtharaba, Yesu akuire mũtharaba. Kwarĩ rũgano, agĩtumbũka, kwarĩ rũgano, agĩtumbũka, kwarĩ rũgano, ukaitũkue mũtharaba, Yesu akuire mũtharaba. Kwarĩ rũgano, rwagĩthingithia, kwarĩ rũgano, rwagĩthingithia, kwarĩ rũgano, ukaitũkue mũtharaba, Yesu akuire mũtharaba. Kwarĩ rũgano, Yesu agĩthikwo, kwarĩ rũgano, Yesu agĩthikwo, kwarĩ rũgano, ukaitũkue mũtharaba, Yesu akuire mũtharaba. metagwo United Christian Melodies twarithie horo wigie Holy Thursday na icio nĩ cia ndakũhũra nyĩmbo igĩrĩ. rwĩmbo rwa mbere rũinĩtwo nĩ Joseph Jenga wa Shosho. Joseph Jenga wa Shosho rwĩmbo rwake rwĩtagwo Eloi Eloi lama sabakithani nĩruo rwa mbere. rũrũngĩ rũinĩtwo nĩ United Christian Melodies na harĩ rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo nguĩra mũtharaba. nĩngũgwethera rwĩmbo rũu nĩgetha twarĩkie hau tũke tũigue nyĩmbo icio ingĩ. Karibu sana mũndũ ũgwĩtwo Joseph Gathu ũranjĩra Happy Holy Thursday. Ini arĩ mũthuri wĩtagwo bwana Konyo Gathemba ngũmũcaragia haha nyonekana thigũkũ yake ihana atĩa. Andũ aingĩ rũciũ matirĩ job, andũ aingĩ rũciũ matirĩ job
megũkũ ũguo magĩbanga ũguo mũthuri ũcio ũgwĩtwo Peter etagwo Peter Gĩkonyo Gathemba asalimike sana Gathemba kuma kũrĩa Nyandarua County na kĩgĩthĩ kũrĩa mũciĩ mũnene wa Naikuru ageithie andũ ake othe a Nyandarua County na kũrĩa Nakuru County makĩgena thigũkũ njega ya Easter tũrĩ gũkũ ithuĩ nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 31 nguĩra mũtharaba Happy Holy Thursday. Music.net.
ngwira mutharaba metagwo Archangels Choir na ngororaga kuria bururi-ini wa Italy kana kuria Rome, Italy, Vatican. Nĩ ndona nĩ kũrĩ na mitha ya Holy Thursday ĩgĩtongorio nĩ baba mutheru Papa Leo. Na ngwiraga andũ arĩa makoragwo makĩrũmagĩrĩra na njĩra njega mũno horo wĩgiĩ Easter nĩ arũmĩrĩri a ndini ya Catholic rũndũmwe na ACK, na nĩ hĩndĩ mitha ĩyo ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Vatican. Thaa 3:34 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, na harĩ na rwĩmbo ngũroraga haha, ngũroraga rwĩmbo rwa Johnny Disho. Ndaiguire version ya rwĩmbo rwĩtagwo waithĩra ũrĩ mũthaka, ndaiguire rũhũrĩtwo na saxophone. Kahoro saxophone na amapiano. Bebe ngwĩciria na ndiũĩ nguga atĩa tondũ ũrĩa gũikaire. Nĩngwetha rwĩmbo rũu oro rĩu nĩgetha ngũhũre, no ndigũgwethera rũu rwa saxophone, ngũgwethera rũngĩ o rĩu nĩgetha wĩigue ũrĩa andũ maretũma kĩmera gĩkĩ. Ĩgwĩtũma piũ. Rũrũ nĩ rwa Johnny Disho.
Orengo. Haya nä rwä mbo rå inätwo nä John Disho rwätagwo Waithira å rä må thaka na muthenya wa ira nä ndä rathikä rä irie former president akäaria na arauga areciragia aroka mathiko ma Daniel Karaba wika tondå Kalonzo mena muthuriti Rigathi wa Gachagua maronekaga me kũrĩa gũgwĩtwo Ukambani ndareciragia egũkorwo kũu na andũ angĩ na rauga atĩrĩrĩ andũ mahota gwĩcira nĩ ndatũma athuri aya me gũkũ macemanie no niĩ rĩ ngũkaga gũthika mũrata wakwa ti Daniel Karaba tondũ arĩ mũrata wakwa na ngĩcoke ndĩinũkĩre tondũ nĩ ndagĩcokire gĩcagi na ngĩkĩambia gũthikĩrĩria ground noguo nĩguo aragĩtwĩrire rĩu rĩ thutha wa gũcemania kana thutha wa mũcemanio ũcio ũracemanirio nĩ former president Uhuru Kenyatta, Rigathi Gachagua, Matiang'i, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, James Orengo, Eugene Wamalwa. Rĩu Eugene de kũmũrĩkwo, Kalonzo de kũmũrĩkwo, Wamalwa de kũmũrĩkwo, Matiang'i de kũmũrĩkwo, nĩgũkũmũrĩkwo andũ erĩ na nĩ ũkũigua weekend ĩno ndĩgũthira mũno weekend ĩno ndĩgũthira mũno wakorwo kwĩna activity o yothe ya kĩũteti nĩ ũkũigua akabira nĩ maracemanĩtie we nĩ warĩkirie wĩra thiĩ ũkahurũke tiga gũtũtara na tiga nĩ ũkuona hĩndĩ ĩrĩa Agĩkũyũ maratuĩka nĩ megũcemania mbara ĩrĩa ĩkoragwo bũrũri ũndũ wa mĩona Agĩkũyũ magĩcemania manyitane na nĩ ihoya rĩakwa nĩ rĩu mũthenya ũmwe andũ othe manyitane mauge ithuothe rĩu twĩ mwena ũmwe tuwe mwena tuko side moja mundu renda gutwarĩria arie na ũrĩa kana mundu renda gutwarĩria oke arie na ithuothe no ndakwĩra weekend ĩno nĩ ũkũigua na kwaga weekend ĩno weekend ĩrĩa ĩngĩ ĩroka nĩ ũkaigua hawa wa Kabira hawa njui nini hawa sijui walishindwa na kazi hawa waliposa tutiri gũkũ oi ona no korwo mũthĩ gũtingĩtuka tutaiguĩte hawa wa Kabira but anyway one bũrũri witũ na nĩ tũkĩũĩ wĩ maũndũ maingĩ mũno mahanĩkaga ũguo reke tweterere tũigue ũrĩa gũkwĩrwo harĩ mũndũ ũkũnjĩrĩte Jeff rwĩmbo rũmwe rwa Easter ndagwetherera mwarimũ Elijah nĩ ngũgwethera oro rĩu nĩgetha thutha ũcio tũkorwo tũkĩrĩkĩria andũ arĩa marandĩka message nĩ ndĩraciona haha ngũgũthomera ci haha thank you mũno Jeff Kariuki Mushombo wa Gathambi Kirinyaga my brother twĩ mĩtambo-inĩ asante sana Fafa njiguĩra tha Jathiman aya Jeff kwĩna gĩthĩna kĩnene mũno haha Naivasha Jamba njĩthĩ kũhinga barabara nene ya Nairobi Nakuru wanataka wapewe kazi na Mchina Father Patrick Wawero Kariuki Mushombo wa Gathambi show nĩ njega geithanĩria kũu Weston thakĩroboro wa gũkuona kũrũka kwa Jesu Weston Choir rwe YouTube mĩrĩ aya KCH 205A Najil Sako Inoro asante sana thank you muno nĩngũgwetha rwĩmbo rwa mũndũ ũcio oro rĩu ngũikĩrie nĩgetha onawe ũrũigue rũcinĩ ũkene tuga hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ mahinda ma gũkorwo tũkĩririkana tũraririkana thigũkũ kana tũraririkana gũkuana kũriũka kwa Yesu Kristo ũmũthĩ nĩ Holy Thursday na tũgĩthiĩte ũguo kahora ndagwethera rwĩmbo rũu haha niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage ona mũgĩkũnjwo na rwĩmbo rwĩtagwo mũtĩ-inĩ weekend nĩ weno long weekend kuma ũmũthĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu kuma ũmũthĩ nĩ Thursday Friday Saturday Sunday Monday andũ magacoka wĩra Tuesday ndĩna gĩkeno kĩnene Jehova nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte maũndũ ma magegania nĩkĩo ndakũrehera ngatho ici ngĩkwĩra nĩngwenda nayo menyage wega mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega ũkanyenda hingo ciothe ciakwa iria ndĩrathaga
etagwo Idethi Wairimo rũmbũrũ etagwo kwĩna rũĩ rwa thakame na rwatũkinyiria wega rĩu thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka oro 8 tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday TBT na tondũ wakarĩrĩre mũkinyu nĩguo kĩhiki. Yes. Wĩtaga kĩhiki. Niko njĩta manjĩtaga. Na marijĩtaga kahiki kana mũhiki nĩ kĩhiki. Ndamenya nĩkĩ maroraga. No nĩ njĩtĩkaga. Okay, hatirĩ ũndũ ũngĩ gũtirĩ. Microphone yakwa ĩrĩ on? Yoni. Ndũraigua. Kũmenyera microphone. Rĩu ũraigua tataraigua. How are you? Fine, thank you. And blessed Holy Thursday. Asante sana. Nĩ Holy Thursday. Ndi maũndũ macio tũmamenyagĩra gũkũ. Rĩu nĩ hĩndĩ twĩ New Year. By the way, amathĩ rĩu me gĩathĩ gĩa Bathaka. Omehe nĩ mathiaga i? Acio nĩ mathiaga. Rĩu me kũrĩa me kanitha thikũ mũgwanja me magĩkũngũĩra Passover. Nĩ New Year. New Year mararugirie last week. Rĩu nĩ mwaka wa 57 86 AD. Okay. Ũrangĩmenya maũndũ macio. Ũyũ mĩaka nĩ 2000, mĩaka nĩ mĩingĩ mĩkore.
Yana ngeta toinyo mutaikarire. Riu hatiri undu ungi riu ri. Ni twakena ni gukuona ni ke twambe twari na muhiki uyu iwe enda kuga. Tukwenda kuga nio magwitaga. Nio magitaga kihiki. Na mambiriirio gatene. Ndimenyaga niki maroraga muno no mauga ndi kihiki kiao. Na ngagitikira undu ucio. Atiri we ngenete. Nake Kamonde ori arauga atia? Kamonde wandora hara kihiki. Biu. Wega na ni abiheva gatakio. Tondu kihiki ke biheva gatia. Ki understanding. Kihiki understanding no kihiki kindu kia mbere kihiki gitari. Itiko pressure. Na kidon care. Kihiki kidon care gitimakaga. Kihiki kindu kingi. Miaka nayo no rakimwitikiria. Miaka ni ramwite. Riu ngiona weto nduretwo muhikire. Riu kamenya ni umite riu miaka ni ukirukitie. Riu akoo ni gikurire. No riu no kihiki kiretu kihiki ni kimanyanga. Kihiki ni retwa ringi ria riri Cucu Manyanga. Nona Oga riu miaka ni thire. No riu bado ni urakana ukuru. Ni mundu ungikwira thimira Jeff. Oyo. Ni ndevoi. Wairi bo. Gutigire kirumi. Wega. Jeff kese sisi yake ni cingihite muno. Arume maracino na acid muno. Arume magacino na acid. Ko. Ni atumia. Acid ni ra trade. Ai. Iriu yo ni andu maracina nayo. Ala. Mundu anogio ni mundu wa nduthie ndu. Tewe muthuri uracinirwo. Uracinagwo irakorwo yuma na kiria ni diuma piwa. Mutumia amukorete kumucina. Ekite atia? Dioi. Riu kwi domestic violence yagirirwo ni gukirirwo na njira oyo. Very true. Hari na video ira trend kuria Murang'a ya mutumia na muthuri wake mekundu wa mikarobia-ini. Ira muthuri cio. Makudete kidogo. Magita cia mikorobia ni ithimo na kilo. Mukorobia mutumia arauga muthuri arauga we thima manyamu we muthuri arauga atiri thima manyamu na ratiri nake mutumia akauga ni matarwo rimwe na mutumia arauma hau ahotorete cuka arauga manyamu ni makwa. But domestic violence ni kindu ni reality. Na reke ngwira undu uria muru muno ni ati no ikore anyone. No ikore muthuri no ikore mutumia. Ede unduire witu ukoretwo ukionania mutumia niwe hinyagiririo muno. Very true. Niwe huragwo muno. Na nikiha muno mahinda macio ma kuhuraga atumia na kuhuraga andu ni ndungihura mundu mugima. Very true. Very true. Mundu mugima ndungimuhura. Na wirago warema nona mundu ri mwire athie kwao kana mutigane. By the way ni ngoragwo ndi very offended. Ginya ngigwa mundu mugima kana nitakupiga. Orocho ndio ndubaga njigwe uru muno. Nitakupiga. Ni mundu mugima. Itari mundu me tucemane na karamura je nitakupiga. Ni mundu ura waragia miario ni adakaragia muno. Na utie kindu giconorithagia mundu mugima ta kuhurwo. No gikoro uraikara broti neighbors ni maraigwo kihurwo. Ginya kuma nja mundu ni aremagwo. Muno ni ciana. Muno ni ciana. Nini Kamonde? Kamonde bo. Uthekaga muro. Imagine. Watheka niki. Imagine ihuritwo ngauma hau. Ona riu. Yo ni stigma riu ku. Athuri ni mahuragwo muno. Na nende ti theru by the way. It's a serious problem. Very true. Athuri akahurwo makofi. No ni njirigete guthi hindi ndaikaraga haria Mirema Drive ri. Ndathi ya kugura tunyoni hau kiande na hau guo. Hau. Dibachara. Muthuri umumeri ndorire ikakiro to makofi kidogo. Ni mama mutumia wa. Ni atumia ni matumite very empowered. Fara. Adi, hau twaguraga nyeni. Tondu augaga magure cia 30. Muthuri ana cigana na mbaula. Muthuri ana ga 15. Ngionaga bio twa. Manda makire ni mangai da makire. No rithora ndekire mutumia ucio ri. Ni amenyire ria hitia. Ndamuroririo ngiruma ngidio giuga ni kaba moji ni hau. Athuri ni monire ruo. Magera ko ginya irofu. No ndungihura muthuri waku go mbere ya makofi mene muthuri ucio kiona ginya akengeria moigo. Ai mali.
na ti muthuri wa marika maitu ni muthuri uikitie miaka kagoti mutumia ucio ni aheteirie muthuri ucio no ritho ndamuikirie ri nguja akiambia ku justify no hena bado maugaga kuhuragwo wihurite atiriri reke mundu we nyina wa kwenda kujita nyoka fi na muthoni ego wetagwo nyina muthoni wanogio ni muthuri ri mureke acoke kwao warongio ni mutumia waku ri wacharudi kwao very true we ni huragwo ni mundu basi wewe urakiuria mwana wene ki acha acha hiyo maneno hiyo ni maneno yapitwa na wakati hiyo ni uru muthuri ucio reke madamu igurire thama na he bado bara ikirite riu bara ya gudina makofi ya heho ukaigua mutumia arakurumira kuria nja we akona ndwikaga kafe yo tondu yo ndurakibihota no riu no akuhurwo mbere ya andu munene ri mundu agikuona ni sawa iyo ni sawa mutumia muthuri namba cigana hatie problem akwa muthuri ni namba ni sawa hati ndina problem iyo ni sawa we no anirere uguo huruke ukire reke tuge ndingi ni nguga ukiria we kiwe gamba wewe ria wewe gamba ubati ugambe itari kuo ndakura atiriri thina ni riri ni nguga ukiria thina ni riri kamonde thina ni tondu bara de affectaga andu acio ri children ini ciana thina affectaga andu othe na muno makiria ciana ukona muno ra perform tarekeithie na mahinda mega Ngai urario horeire wega ni Holy Thursday ni kuhora mundu ndakahora ndikwenda kurakara umuthi tondu uri urarakara no guthi kuchakwira nyihe taruka mundu akoroka hane gakinyie ite kathie na 5 ndi na ite tu ni ndekenera na imagine muthuri ahuritwo cia jemanio muthuri cia ahurwo nginya ngimuiguira tha ndenda kurira Thainya cia rucine tucemanie muthenya wa rucio tukihagaria rucio tugoka kuigua nyimbo hatiri maundu maingi mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro rucine rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 ũthiĩte na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mũrutwo ũmwe wa kĩrathi gĩa form 3 kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kĩriogo gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa Nyandarua arabatara uteithio wa naihenya wa ciringi mirioni 2 nĩguo ahote gũcenjio higo ciake cierĩ. Mwanake ũcio akoretwo na thĩna ũcio kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 2 marĩgĩtarĩ makĩendekithia acenjio kana icenjio ona gũtuĩka bamĩrĩ ĩroiga ndĩrĩ na ũhoti. Mwandĩkĩtwo Peter Mwangi nĩ amacereire na nĩ arakinyia kĩrĩro kĩao. Thĩna wa higo utumite murutwo umwe wa kirathi kia form 3 gutangika mathomo-ini make amu riu arabatara gucenjio higo ciake cieri niguo guthaitira muoyo wake. Charles Degwa arataririe uria thina wake wanjiririe na gucoka kwihiriria undu uria watumire ona acenjio thukuru niguo kuhiriria kuria arigitagirwo guku nake ndagitari wa higo kuma mwena wa Nyahururu Priscilla Wambui agitariria mamwe ma mathina maria macangagira mirimo ya higo. Nini nigoetwo ndi murwaru wa higo kuma last year January ndambirie na kuimba maguru na uthio no ndari boarding hingo iyo cukuru ya na guku Nyahururu thutha mwana gukorwo ari cukuru ngitwo ndamugira kumutwara thibitari athire aroretio odi no tukimutwara tutiamenyaga niki arathondekwo no riu murimu wake no acokire ugikioneka na ikorwo ari odi ihinda rĩa mĩeri 3. Rĩrĩa wĩna thĩna wa higo rĩ kwĩna ũrĩa ĩyonanagia mwĩrĩ-inĩ wa mundu o wothe ni gukoragwo na kuimba maguru maimbaga ni gukorwo mai ni maritiinitwo mwiri-ini waku koguo matirauma. Wa kerĩ ni gukoragwo na kuimba maitho kunogerera ugakorwo ni urathuguma maita maingi ugakorwo kwi at
Rĩrĩa yakinya to an extent that nĩ severe no ũgũkorwo ũgĩthũa mwĩrĩ, kũrĩo nĩ mũtwe na kana kũgĩa confusion. Twĩkinyĩtie nginyagia kwao mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩriogo Ndaragwa, kũrĩa tũtũngĩtwo nĩ mũingĩ wa itũũra rĩrĩ ũgĩcangithia mbeca cia kũmahatũra kuma thĩna-inĩ ũyũ. Aciari a mwanake ũyũ maugĩte mũrimũ wa mwana wao ũtũmĩte mendie mahiũ mao mothe na gũtigwo matarĩ na wĩki ũngĩ oro tiga gwetha andũ a itũũra kũmanyitĩrĩra, ona gũtuĩka nĩ marabatara mbeca nyingĩ nĩguo Ndegwa acenjio higo ciake cierĩ thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena wa Nairobi. Mũthuri wĩtagwo Maina, mwana wake tũtũrĩte nake ta mwaka mũgima. Ĩno nĩ harambĩ ya gatatũ tũreka na mbeca tũretĩtira ona tũraga dialysis tũgĩthiĩ tũkĩrĩhagĩrwo dialysis nĩ thibitarĩ, no ũritũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũno. Thutha wa wiki igĩrĩ ndawa iria hũthagĩra ciokaga 47. Wa kerĩ agacoka kũrĩa tũtũraga nake gũtirĩ kĩndũ kiumaga mũgũnda angĩrĩa, ciothe nĩ mũhuko. Ngiribota Inooro FM kuma itũũra rĩa Kĩriogo Ndaragwa, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Tuingire Rware nakuo na gavana Mwarimu Mutahi wa Kahiga nĩ ang'ethanĩire kĩmĩario na mũmbunge wa Kiri John Kagucia igũrũ rĩgiĩ mĩĩrĩ 13 ĩrĩa ĩrĩga gũthikwo kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mũkũrũ-inĩ. Kahiga aroiga mĩĩrĩ ĩyo yathikirwo kũrũmĩrĩra watho waheanirwo nĩ igoti na nĩ thutha wa kwaga andũ meyumĩririe kũmĩkũrana ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Narumoro kũrĩa mwena wa Kieni. No handũ-inĩ hake Kagucia arahinyĩrĩria thirikari ethe mbĩrĩra ĩngĩ kana kaburi kangĩ ka mũingĩ kũu mwena wa Nyĩrĩ no ti Mũkũrũ-inĩ ta ũrĩa Theuri wa Mbogo aratarĩria. Mĩĩrĩ ĩyo yothe yarehetwo Narumoro nĩ borithi, ĩrogotetwo kũndũ kũrĩa ĩroneka yarogotetwo Corio, ĩngĩ ĩkarogotwo Tagwa, ĩngĩ ĩkarogotwo nĩ Narumoro police station. Agĩtheria ũhoro ũyũ, gavana wa Nyĩrĩ Mwarimu Mutahi Kahiga akiuga mĩĩrĩ ĩyo yathikirwo thutha wa gũikara mocarĩ-inĩ ya Narumoro kwa ihinda iraya ĩtekuona ene, kũrĩa nake mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia areganĩte na ũhoro ũyũ, akiuga mocarĩ ĩyo ndĩkoretwo ĩkĩruta wĩra kwa ihinda iraya ta ũrĩa kaunti ĩretetera. Koguo mĩĩrĩ ĩno 11 ĩrĩa ĩmwe yaikarĩte thĩinĩ wa mocarĩ ĩyo, mĩĩrĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrathire na ĩrathikwo kũrĩa Mũkũrũ-inĩ kũhĩtũkĩra kũrũmĩrĩra kwa mawatho mau. Twacoka tukoria atiriri, mĩĩrĩ ĩno yaumĩte nakũ na mĩĩrĩ ĩno yakinyĩte atĩa gũtuĩka nĩ kũingĩha ĩkaingĩha ũguo? Nĩ marakiuga atĩ mĩĩrĩ ĩno yarutwo kũrĩa Kieni, na twarora thibitarĩ ĩrĩa ĩngĩrutwo mĩĩrĩ Kieni kana ĩrĩa ĩna mocarĩ, no thibitarĩ ĩmwe ĩgwĩtwo thibitarĩ ya Narumoro. Nĩ tũĩ wega thibitarĩ ĩno ya Narumoro nĩ thibitarĩ njerũ na ndĩkoretwo ĩkĩruta wĩra kwa ihinda iraihu. Ona nĩ tũĩ wega pia thibitarĩ ĩno mocarĩ ĩyo yambĩrĩirie kũruta wĩra rĩrĩa kwarĩ na accident kũrĩa Endarasha ya mwaki ya ciana. Kahiga agĩthiĩ na mbere na kuga mawatho na mĩtaratara yothe kũringana na watho wa ũgima wa mũingĩ nĩ yarũmĩrĩirwo kũrĩa nake Kagucia augĩte matiamenyithirio gũkũ agĩkũa kũrĩ na nda mahithe kuona mĩĩrĩ ĩno yonekanĩte o rĩrĩ gũkoretwo na njũragano cia kĩriga bũrũri-inĩ. Gũtirĩ watho kana handũ Public Health Act yugĩte twĩrage ta rĩu nawe ũngĩkuithia mũndũ wae gwa gũthika nĩ ũkaga ũkagũra kaburi na tũgakũhe Mũkũrũ-inĩ to nĩ hot available. Tiagĩrĩire gũthiĩ atĩ tũkĩanagĩrĩra, it doesn't work like that. Mĩĩrĩ ĩno gwakinyirie atĩa atĩ nĩ kũrehwo gũkũ? Niĩ wathi ciakwa ndĩerirwo, MCA ndĩerirwo, thibitarĩ ya Mũkũrũ-inĩ ndĩerirwo, DCI ya Mũkũrũ-inĩ ndĩerirwo, NIS ya Mũkũrũ-inĩ ndĩerirwo, borithi ya Mũkũrũ-inĩ ndĩerirwo, DCC wa Mũkũrũ-inĩ ndĩerirwo. Andũ acio othe gũtirĩ mũndũ werirwo nginyagia sub county administrator ona mũndũ wa public health othe gũtirĩ mũndũ werirwo nĩgetha ũkĩarũgamĩrĩre ũhoro ũcio. Kahiga agĩtarĩria atĩ mĩĩrĩ ĩno yathikirwo mũthenya barigici mwena wa Mũkũrũ-inĩ, kuona tũburi tũu tũngĩ 21 twa Nyĩrĩ nĩ tũihũru kũrĩ nake Kagucia areganĩte na ũhoro ũyũ, akĩũria kaunti gwetha mũgũnda mwena wa Kieni. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Tũgũtiriha na cia gĩthomo na aciari nĩ matetetio ũgwati ũrĩa ũkũrĩire ciana ciao maitho kumana na mĩako mĩũru ĩrĩa ĩrĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Matindiri kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njororoko Nyandarua. Thukuru ũcio nĩ ũmwe wa marĩa makirwo mĩaka-inĩ ya tene mũno, kuona arutwo wa mbere mandĩkithirio mĩaka 60 mĩthiru. Aciari hamwe na arũgamĩrĩri thukuru ũcio marauga ona cioro irĩ ũgwati-inĩ wa kũmomokera ciana ciao, na mũno hĩndĩ ĩno gũkoretwo kũrĩ na mbura nene. Nginya irathi ciambũkĩte no uge nĩkuo, ona tũtikuga atĩ kantigwo ng'ombe ikomaga, kwĩna komwe maigĩte makaiga mbũri, nĩkuo mbũri ikomaga, ciana cikaraga ũguo, mwana nĩ okire mũtheru no akĩinũka ahana kamũragia ngarigwo kana mwana auma mũgũnda. Thutha wa kũingĩra irathi ndakora ihana ndoro, ndakora kũrĩithagĩrio mbũri, kuohetwo mbũri irathi, kwĩ mahuti me kĩrathi ndiũĩ nĩ mahuti ma andũ mahana ma mboco, ũhoro ũcio wandigithia. Istoshe cioro citũ nĩ njihũru, nĩ twĩtanĩte rĩngĩ na tũkerwo tũhorere tondũ nĩ kuru maĩ maragera igũrũ wa cioro. Nĩwe ciarĩte cukuru
ciothe ciĩ thĩinĩ wa area ĩno ya sub county ya Gathanjĩ na imwe ciĩ thĩinĩ wa sub county ya Mĩrangi-inĩ, na nĩguo cukuru ũrĩa mũkũrũ mũno na nĩguo cukuru ũrĩa ũtiganĩirio mũno. Nĩ tũgũcereire irathi na aciari, tuona irathi nĩ nyenjeku nginya kũndũ ciana ingĩ hitha ciĩhithĩre mwarimũ na ndacione. Wa kerĩ, cukuru harĩ erĩ nĩ harabatara drainage, nĩ mahũria transfer arimũ aitũ atano na tũtire tũrekĩrwo replacement, koguo ciana citũ itirĩ na arimũ, ona kaba tũkĩinũkĩte nacio tũkahure ũti na tũkahande mbembe to mahinda nĩ makinyu. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ nĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩrarũmĩrĩra rĩa thaa ithano rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM. Twathiĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathani Kamau, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ.